ati na riri Devora uria wari munavi mundu wanja mukawa Lapidothu niwe watiragirira Israeli matuko macio turari horo wa mutumia wetagwo Devora nari munavi mundu wanja ni ari na muthuri wetagwo Lapidothu wanyita na niwe wari jaji wa ihinda riu wanyita niwe watiragirira Israeli mahinda-ini macio Lapidothu Lapidothu ari murume wa Devora na Devora ari munabii mundu wanja ndendo nyite na niwe wari the judge mahinda-ini macio wanyita na akaikaraga gitina-ini kia mukindo wa Devora uria wari gatagati ka Rama na Betheli oko bururi ucio wire manyinge wa Efraimu wanyita au kana jaria na githungu ndiranyita aikaraga gitina-ini kia mukindo wa Devora uria wari gatagati ka Rama na Betheli wambere toigwa mutumia uyu etagwo atia Devora haya ari munabii mundu wake wanja murume etagwo atia Lapidothu haya niwe wari jaji na niwe watiragirira Israeli matuko mariko matene ari handu aikaraga koguo ndi ari na wabici kiria gituma joy mandiko maya katari ni tondu ni he kaundu ndireretwo muthenya wa irai na ndiraigua ni wega tukarore tukarore andu agutirira na majudges maria twina mo neinge muno tondu ni ukoraga nginya na andu atwetaga a nyumba 10 acio ni atiririri ni ukoraga aria me makanitha-ini atungatiri ni atiririri ugakora nginya na andu atwetaga abunge aito na ma MCA ni maratutiririra ihinda riri ria our judges ni maturugamirire ihinda riri ndika ni urona uguo no riu they don't have a specific office no anyita yes na ndendo nyita haha they don't have a specific office nduri handu ngitwika ate mundu uyu ri yes ni ari wabici no ndari wabici ate taru uguo turerwa atiriri ate Devora wa mukoraga rucine na hwaini ukamukora mukindo-ini wa Devora uria wari gatagati ka Rama na bururi ucio ngo wakigwetwo kana itura riu ringi ria kigwetwo no ungirora andu aria tukoragwo nao ri kiria giatuma njuge oguo ri ni tondu wa riri ni ndirahetwo karugano na ni mundu ungi uyi na ni mundu wa Ngai wahita ni mundu wa Ngai riu ri otoreto ya Ngai riu mutumia ri na muthuri wake makahingicana mundu athiaga ugetha ku ithe mundu agithiaga kuhoya mwaki kuria kwi ndogo agagiciria wega ni athie kwa mundu ucio wa Ngai nigetha athia muhoekirira uria kihiko gigwiga atia gikurugama na ithe mundu akiri ati mutungatire ithe ndakende kanitha kuria kire ndakire na wabici kuria kanitha-ini agathia kamukora kuo magaikarania thi wanyita maikarania thi akakimwambia ukimuhe uhoro mutumia akeiitururai mutungatiri ucio akamwira atiriri kuringana no andete yo ndaigwa mwathani agocwo mameni uhoro ucio ri ni horo munene no horo ucio ni urabatara kindu gitagwo spiritual intervention tondu riu kiria wina kio wina spiritual warfare nio iho nguga atiriri ndeto icio ciaku kuringana no ndenda ciona ri ndeto icio ciaku no horo ucio waku ni horo urabatara mahoya maingi na horo ucio waku ndungithirira haha no anyita mucirika akamuria riu ri ungithirira ku akamwira ni ngoragwo na wabici ikoragwo thika ungiuka muthenya munari ni ri nyonaga acirika ni nyonaga acirika yes ni athiete wega muno ena wabici ni ma nigetha riri spiritual intervention ino ri nigetha gutigaitire kwina andu aingi muno marakingira wabici ino ingi ya kanitha-ini ona hari uraheanira uhoro ri ndu caitani akoragwo hau ndwenda goka mu confuse mugathie handu hangi you confuse the Satan muiranginyete mukoro mwakirikia mukoro no ndwegwa ni spiritual warfare riu ni enda mukahama kidogo mwakihama kidogo ri mwagithie nigetha Satan wa mbere Satan akamwiria kinyite ri riu ri ni akimwaire nginya giathi kia muthenya wa Wednesday na akimwira akorwo akinyite by the 3:30 na mutumia ucio ni athire thika ni mundu urenda kiruga kihiko giake kirugame handu itekwenda kugweta athire ri athire thika ri agikirwo guthie hana na agigithie ni kundu we kundu kwega na agigithie na agigitonya gate-ini agigitonya gate-ini kuria mucirika mutungatĩria kĩrĩ mathie makarũnge kĩhiko kĩrĩa akorire kũu rĩ akorire nyũmba ĩyo rĩ ĩna sturu no rĩrĩ wabici ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ abijira ya mutungatĩria arĩ na sturu no rĩrĩ spiritual warfare
ati na ithara itona le pole akorwa na special atire ukiari kirikaniro ona kana mabuku na ti ati ni kura kwira gwate ni nyumba cia gendi asa ti nyumba cia gendi ni nyumba handu ajake mucie no nduri kindu kingi tiga gitanda na sturu nduri ona kirai gya gwithamba utire hakuna kitu kingine yes akinya hau ri akiamba akimaka muno no ni akorire mukiria mutungatiri ni amukorire ku wanyita na aikimura gikarire sturu na akamutungatiri gikariro riri uri mugicira horo riku ni mutungatiri ni muthuri wakwa ore ndakumenyithire majaririe Tauthi ambeleria ukimwerethera no bwana asifiwe bwana asifiwe tena amen rĩu rĩ kuma hau rĩ ndigũtenda gwĩtenderia kĩrĩa gĩagĩthire na mbere no nĩ ateithirio nĩ Ngai mũtumia ũcio akĩhota gwĩthara rĩu rĩ kwĩra atĩrĩrĩ atirĩrĩria arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ rĩ matikoragwo na wabici ĩmwe ndũngĩmũkora handũ hamwe aca nginya MC ũragĩthiĩ kũmũhoya basarĩ wabici-inĩ gwake agakwĩra mũcemanie Kamakis MCA na nĩ basarĩ mũtumia na wabici ĩngĩ Kamakis na nĩ mũtirĩrĩri wa ũndũ wa bũrũri ũyũ you can imagine atĩ mũndũ athiĩte handũ agaka mũciĩ kana agakombora nyũmba na akamĩbanici kũringana na thĩna waku na ũrĩa ũhana arũme monagĩrwo kanitha-inĩ arũme wabici ya kanitha nĩyo yonaga arũme arũme amathiaga kũhoya kĩrĩra nĩ anini mũno nĩ akunderu mũno very few no nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ atirĩrĩria arĩa twĩnao mũthĩ ũyũ rĩ arĩa twĩnao matikoragwo na wabici ĩmwe no Deborah rĩ mahinda-inĩ macio rĩ arĩ na wabici ĩno ĩmwe hau mũtĩ-inĩ ũcio ũrerwo mũtĩ-inĩ wa kĩrĩa wa mũtĩ-inĩ ũcio akoragwo wa Deborah hau nĩho akoragwo ndakoragwo handũ hangĩ hau noho ngĩamũkorire mũthiĩ mũrĩkanĩrie kĩci yake yaku hau no rĩu andũ arĩa tũkoragwo nao kata ona wabici nginya mathaa ta rĩu ũgĩthiaga rũcinĩ ũkaigua mũtirĩrĩri bũrũri akwĩra kũringana na ũhoro ũcio wa rĩ kĩrĩa ũngĩaka rĩ katangana na thaa igĩrĩ cia ũtukũ Kiambu Road kũringana na ũrĩa wahana ondeithie kaũndũ kanini handũ tũrahĩngĩcanĩte na mũndũ ũke ũheane watho waku kana kiugo gĩaku ũrĩa kũbataire gũthiĩ handũ ha ũnjigĩre na ũnjĩre orĩo ũrahendĩtio ũtukũ ũrenda tũcemanie rĩu ningĩ handũ hangĩ ũtukũ kĩrabu wakinya una rĩngĩ nĩ mũtungatĩri akũria dada ũkũhũthĩra kĩ niĩ no nyuire maĩ kana gacoda gũtaraigua kwĩna heho nĩ mendagia cai gũkũ gũkũ gũtiendagio cai no nĩũĩ nĩ kwendagio ũguo matiendagia cai no ngĩheo either kajuice kana maĩ mahiũ ũmenye wĩ wabici ĩngĩ wĩ mũtĩ-inĩ ũcio ndakũgwetera reke tũcokere hau rĩngĩ reke tũhacokere tondũ nĩ ha bata mũno mũndũ anyite na nĩgetha ũkamenyaga mũtirĩrĩri bũrũri ũcio rĩ angĩkorwo ndũngĩmũkora hau rĩ akoragwo kũ anakuanga wapi tũgũthomete ibuku rĩrĩkũ atirĩrĩri bũrũri no gũthomagĩra ha Deborah atĩ ĩrauga atĩrĩrĩ 5 4 atirĩrĩri bũrũri 4 na rĩrĩ Deborah ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wanja mũka wa Lapidothu nĩwe watiragĩrĩra Isiraeli matukũ macio nake aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũkĩndũ wa Deborah ũrĩa warĩ gatagatĩ ka Rama na Betheli aikaraga hau koguo macira mothe ndarĩ mũndũ eraga atĩ thiĩ ũngĩ ũtukũ kana nguga atĩrĩrĩ no tũcemanie Jerusalemu athirĩria arĩa twĩnao aoka na nĩ kaũndũ angĩkũhingĩria ihinda rĩu no kũririkana ũrĩa akuona ũrĩa woka akuona akame cira ndũngĩhĩa thaa ici rĩrĩ nona cira ũyũ waku nĩwĩiguaga kũndũ gwĩtagwo Nanyuki he handũ hetagwo Roisoi tũtonyaga ũguo bamũthiri mũrata witũ wĩtagwo Kabira mbara ĩno yaku nĩ spiritual no ĩroirwo kũu nĩgetha tũconfuse caitani ĩciria tũracirĩra harĩ ũhĩkĩrio gwĩka no kwĩra mũthuri waku ũmwĩre nĩ ũrathiĩ huduma kana ushirika na mũtumia ũcio angĩkorwo atarĩ arĩa mena Ngai thĩinĩ wao
ugitungata korwo tungatite muno utungata wa kindu ta ciumia 4 4 weeks utungata riu koguo ni hega reke tukorwo na atiriri bururi maramenya atiriri ati hau gitina-ini kia mukindu ucio ri okorwo ni kanitha-ini reke maundu macio marikire kanitha-ini tiga kuoya ndungata tiga kuoya mundu wa pambio tiga kuoya mundu wa haria mbere ati umwire ati anga muthie ruiru mutonyie na kuu Gatong'ora ati mwathie spiritual warfare ati umutonyie anga naku ati naku ati ni kwa roho wa Ngai okagira wega agicoka kumenya ti roho wa Ngai ni roho wa mundu ri watonya thiini wake ri okorwo mburi ni ateire muriha rutire mukaro ene mo mogithi no mira leri iguru nega